Good. Thank you muno githi na mbere na kwirorera Inoro rucine ni ria kinya ithaa ria ndereti na mugeni witu ni Mheshimiwa Elijah Njoroge kana Kororia niguo njiguaga andu a Ruiru makimwitana ni arikitie gwikinya na ndona ciuria ni nyingi muno ciukite na njira ya 22488 ni cithi na mbere na guka undu mwe na mawoni ni ndirona mundu ta Wambui wa Githurai akijira Kamau geithia Kororia muno na twaria ma biashara ward kwena wira murute uroneka ta thoko iyo ya Ruiru thibitari ya Ruiru level 3 acoke akira rivaide toingi turaigua cia 2022 kiu ni ngumuria gia 2022 Mheshimiwa geithia kana karibu sana. Asante sana. Uhoro Muno ndimwe muno na uru tirigaine na ngiuge ndakena muno ne kunjita uringi niguo ngoragwo ndi murata wa Inoro kuma riria yakiambiriirie nginya riu thengi no ndwa gutuhe mathaa maku na ndero ngwithia ni andu a Ruiru niguo muno ndageithika andu acio a Muheia Jomundia othe ni matuthikiriirie na ni maratuona na ni mendete Inoro. Asante sana. Karibu sana. Hena rugano tuma na ruo rucine mohoro-ini maitu uhoro wigie guthondekwo gwa kigina kia ward na ndona mwandiki twa mohoro gwitwo Harun Maina wa Njoroge akiaria na atongoria matiganite ndona nginya senator wa Kiambu akiaria niwe Mheshimiwa Kimani wa Matangi ndona senator wa Murang'a Irungu Kang'ata akiaria ndeto icio ndona nginya governor wa kuria Embu Martin Wambora akiaria ndeto icio ikoni guthondekwo gwa kigina gia ukuria ward maoni maku ngiuga mahana ati iguru rigie uhoro ucio. Maoni makwa kama ni ati ward fund ni kindu kiagirwo kwambiriria hindi ya devolution yambiriirie tondu mwananchi wa kawaida hindi ria ekuria mashinani hindi ria bara yake yathuka mundu wa mbere uria ahuragira thimu ni MCA niguo mathina mothe mekuria mashinani MCA no ukoragwo akirwo ni mwananchi no riu hindi ria mwananchi anjira thondeke bara na ndathie gwitia bia mundu ungi hau no harehe thina tondu no thire kumuinamirira kana thie kumuthaitha riu ma MCA Kenya ngima makoragwo ati mena hakiri cia guteithia andu no matire na resources cia guteithia andu acio na atongoria hindi twathuririe andu ta tandatu kuma president kinya MCA no MCA niwe mutongoria uria wonekaga no niwe MCA no niwe mutongoria uria utakoragwo ahetwo resources na ri kiono nyite uhoro uyu baru muno njugi ati MCAs maheo ward fund nigetha hindi wajira uhoro wa bara wajira uhoro wa handu hena thina ngadiru naguo office-ini yakwa thini wa committee ya iria gwithondekwo thini wa ward nigetha andu makinyirwo ni resources tatheria hau Kororia waiga uhoro wigie guthi kuinamirira governor MCAs ni makoragwo na thina munene across the county across the country ndiakiuga ta gwitu Kiambu na ndiariririe uhoro wa andu amwe na amwe ndauga MCA mari wa Kenya yothe thini wa system ya devolution MCA ni guthaitha mathaithaga governors ao magienda undu no mathire mamuthaithe no ngikorwo nduraruta wira wa kumoversight no korwo mutiratwarana wega na ukorwo ndakwendete ndegukuhe maendeleo agugikuimanike na no arenda andu aria maguthurire na no mamuthurire egukuima ne maimanaga governors ya thikũ ici ne maimanaga ugukorwo rĩngĩ kwĩ andũ mathondekirwo metagwo ward administrators acio nĩo aratumĩra kũrĩa ground na sub county administrators rĩu we hatirĩ handũ ũrokĩra no nĩwe wahoire kura na mwananchi nĩwe aragĩria ona thĩna rĩu kwagĩrĩirwo ward development fund ithondekwo o ta ũrĩa ajumbe arĩa angĩ maheagwo mbeca cia gũteithia Wanjikũ ona ithuĩ tũheo ũguo magavana makorwo maigĩte administrators acio kuria ward MCA ta kuhura MCA ward admin akoragwo aiganine na MCA tondu arugamagirira area aiganine na MCA na niwe urahuthirwo ni governor ta ongihora we no waki ihenya gukira MCA riu nikio hagiriirwo gukorwo akiona gite kia MCA takiagirwo gukorwo gitariho guikorwo na ward administrators peke yao na niho ta gwitu Kiambu county ni kwegega gukira kuria kungi ward administrators matirutaga wira ucio muno governor aruta wira na MCAs na ni different hani na thirikari rirari mbere tondu ward administrator ni aria magurirwo ngari ikiwa igwite ciari na bara muno na ugakora MCA atiri handu okagira umuthi riu MCA no ruta wira Kiambu no ni njui county ingi
MCA gutari eragwo bara nä irakwo o ta Wanjiku ndakoragwo akimenya undu uguo nego support ati MCAs maheo development fund na guthondekwo board o ta cia CDF nigetha mathina maria me thini wa itura makadirwo na hau gutari guthiko ward admin yo akiandikwo ri MCA ni oragio undu ni oragio akoragwo watumirwo mundu ukoraga mwandike ward admins makoma mari andike ona githu kingira office twakoriwe mathuritwo na mario ku hi no transfers mahuragwo haya good ni ukuna Wanjiku tata ukeirwo wira waku we MCA asa matimenyaga Wanjiku matiko mataukeirwo na ni njagirirwo njugi ati ni njiguaga ngienda kuga thirikari ni yagirwo guthomithia Wanjiku uhoro wa ite uhoro wa devolution uhoro wa utongoria na o mutongoria ero arutaga wira atia tareu kwa muhano nguhe uhoro wa tugeta kwa biashara ward fale mwethuke andu acio the mekuga Njoroge ndararuta wira no matioi ati ni kuri minister muthomu urihagwo wira o muthenya wa barabara thini wa county yao nena department ngima irihagwo makiria mama milioni kindu 50 million per month to ni department na directors ina minister ina engineers acio othe no acio matiaragirio uroria MCA na MCA ona ndamenyaga hindi iria wira ucio urarutwo na kiuria ki wanjure ni kia muno tondu kirarehe uhoro ucio wothe hau ati hindi iria twina fund itu ya biashara ward aya mari ukaga gutucorera bara no bara ni ithu turimenya ni rikwe gwakwo na igakwo ri na no nyende kuga Wanjiku athomithio wira wa o mundu tareu MCA thiini wa katiba ira twina muthenya wa muthi ndagirirwo gwika maendeleo ona hanini ahetwo mawira matatu wira wa mbere ni guthondeka watho wa county wira wa keri ni kurora uria governor araruta wira niguo oversight na wira wa gatatu ni ku represent mwananchi tanire wa biashara ward thiini wa bunge mawira matatu tu niguo kungikona contractor akabara ndiagirirwo kwaria nake ni njairwo korwa kanya ruta wira kuringana na uria arakihetwo no riu gukoragwo gwi vice versa wira wa kurutwo MCA niwe uragio riu ni kwagirirwo either gwikwo civic education kana katiba cenjio MCA ongererwo wira wa kana wa gwika maendeleo na heo resources good waiga Wanjiku ndataukirwo MCA o enyewe ni mataukirwo wira wao MCA ni mataukirwo wira wao tondu ni makirepresentaga Wanjiku ni mathondekaga mawatho na ni maoversightaga niguo mekaga niguo mekaga kira mekite ri haria tukwaritie mbere hati uhoro wa maendeleo thiini wa ward ri ni atumite ma MCA maingi thiini wa bururi wa Kenya makire ati matingi gweta governor wao handu tondu wa mugweta request ile kumutwaragira ndaka mihingia na yaikio nja Wanjiku kuga nduraruta wira ni akunina uguo riu maikaro tukomereirio ni the 47 governors makomereria ma MCA mothe 1,400 ni gukomererio kana ni kuringwo ngudiada ni gukomererio ni katiba ni katiba tondu riu rire wakinjira thie njuge please ndinyihitie muno korwo riu nithio ni tuli fund itu nduratinda guthii kwi governor ona atire handu mungionanira tondu mukurikaniria kuria wothe nyu MCAs ni murikira ni muri forum ni muri kiama kianyu ta MCAs kiri no tongoria toria tuonaga ni kuri council of governors na maundu ta macio kiama kiaga kumaria niki ni kuri kiama kia MCA mari othe ona ni kuri mutongoria wao ni MCA wa kuria Nyeri na njuge ni hakoretwo na thina wa ati toguo World Development Fund ni undu tuthiite na tukaria nginya na president kuria Mombatha na tukaria kuria Kakamega thiini wa devolution conference na uhoro ucio ukero ni ukurorwo na ni maundu maingi muno tondu MCA akoragwo mubunge o to uri ungi wikura national no ni maundu maingi mekagirwo mubunge uria wi national matekagirwo MCA kwa muhano ungihe tariu mubunge athuragwo akaheo ngari ya kurutaga wira wake akaheo mbeca cia ku maintain office ati mundu mwananchi agiuka office yaku no aheo sai no MCA tariu ni ungiona office ire ni ngoragwo ona ni mwenyewe ni njonoka kuingira tondu ikomboretwo Ruiru tauni kanyumba kanini ona ni handu atari gitio no niho savagira warding mandu makiria mandu 50 uguo ri nitikia MCA either kiagirwo kieherio kana githondekwo wega tutige gwitwo aheshimiwa no ni mweshimiwa hatari tondu aheshimiwa hatari mathia makaheo roni rwa milioni 2 rwa ngari
ukariha runi rwa milioni 2 tamu-ini yo yothe mundu ucio na gutire wira angĩkũrutĩra tondu areciria kwamba kuriha runi ruria heirwo na andu aingi muno Wanjiku arathura makoragwo hihi matari ngari riu twathurwo tutari ngari hindi wanyingiria office ndambania na runi hau musara ni ngiri 144 weherie karuni kau ndirakwira na uheo kangi ukoragwo kinuka na ngiri 20 na no uritwo macakaya na mathiko na maundu maria mothe me wodi-ini oguo ningiona katiba cenjio either gite kiu kieherio biu kana gituo gite kirugamu kingiteithia Wanjiku tondu andu aria mekuo matingiteithia thaa ici kuringana na uria kuhana uranganiria riri nikio wikarire na uragwa kieherio na nikio wikarire ni ndakimaitie ukieherio muthi ndameti kweherio muthi kana wina muoroto wa gugetha kingi nikio hi ungiuga giki nikieherio njegwa ni undu wakwa njegwa ni undu wa ithia MCA na nigetha makoragwo me andu marateithia Wanjiku thengio Njoroge ni kwaga kwiyenda ndi hinya muno igwa mundu akiuga gite kiraikarire kieherio uguo ni kuonania nduyendete reke tuingire gwaku kuna kambuni etagwo ya njuĩrĩ ya Angels nĩ uguĩte ndeto ciayo njiguĩte kũratuĩka ngiona haha atĩ mwene kambuni nĩ athumbũrĩtwo mũno nĩ thirikari ya county na rĩu areciria na kũmĩthamĩria Naivasha amerute Ruiru mau nĩ maheni kambuni iria ciĩ Ruiru kambuni yo a biashara ward na nĩ MCA kũu na county government ĩrĩhagwo o license trading license peke yake gutire kindu kingimetagia na kambuni yo ndina mbia devolution ya giuka yambitie tene kambuni yo thina wayo ni maundu meritu undu wa mbere mathondekaga njuĩrĩ na njuĩrĩ no ni mare products ma importaga ni makoretwo hihi ngeigua unconfirmed reports ni ati ni makoretwo makirehe maka evade igoti matirehaga igoti riu hindi ria KRA yatuika strict ma backdate nginya igoti riria matarihaga merwo marihe no nginya mathie hathara number 2 market economy ni koretwo ithukite to ne gwikora njuĩrĩ riu nacio ni ciingihire ni kwina njuĩrĩ imported cia China na kuria kungi riu njuĩrĩ ria mathondeka igakorwo ndirahota gucokia mbeca na ni mari aruti a wira aingi muno to mekorwo na aruti a wira ngiri 8 uguo ni maundu ma management ni muthina na korwo ni county government iratuma kambuni we hingwo cingihingwo ingi nyingi muno ci Ruiru tondu Ruiru gwe kambuni 14 na gutire ingi hingitwo no yo uguo ti county government koguo ni mathina mao makire namo haya Grace arauga kama ungethiria kuroria ni ndi muikia wa kura gwake na ndamuthurire na no nyende kuruta wira kwa county government Grace kiria gweka ni tonda na kiwa ni wira uri kwa ngienda kana department na county ni ministries nyingi ingiuria Grace no urehe CV office ni ya MCA nigetha tuone na tukiarie nawe tumenye ni wira uri tukuria ungikorwo wiho niguo thengio he mundu tagwo Mwai ari na nyuki arauga hatire bata wa kunengera MCA beca ni cinengerwo ma governors tondu nio mathuritwo county ngima makamenyaga mathina ma kundu na kundu taru thina wa biashara tiguo rengi wendeia rengi tiguo we gwetagwo atia githobokoni kana mathina ni makwa matiganite koguo yo arauga mbeca ine yo governor ariwe unginake arauga kama MCA matwekire ma contractors nio marutaga mawira thini wa ward ciao hau ndimenyete no ni ndikirutaga hakwa mwenyewe andikire ndaruta na ndikire contractor no ngwire oho ringi tona to thina wa MCAs kuri Kamau thini wa bururi wa Kenya kwina thina wa utongoria kuma iguru nginya haria thi ati mutongoria aheagwo jukumu nene muno no akarihwo tubesa tunini na no nguhe muhano mwega nguhe muhano na Ruiru kuria nyumite mubunge wa Ruiru aneo milioni 100 ria kindu mwaka umwe cia CDF a manage acoke arihagwo ngiri ta 600 uigirwo mbia nyingi mwena uyu ona reke tutigere na mubunge tugita governor ta Waititu riu aneagwo bilioni 9 o mwaka no nake ri hihi arihagwo ngiri 800 mundu uyu no nginya aregeria gwetha mbeca iriku gwetha mbeca ici uguo Kenya oheagwo jukumu nene na hihi urarihwo tubesa tunini riu ici nicio kugeria gwetha na nikio igure mundu ta Obado andu ake na andu wao nio maregistrate makambuni nio aheaga tender no na atongoria aria giothe niguo kuri
ukora nginya bunge mandikite sister watumia ao family ciao ona na ona atongoria othe ni ukire kiega mundu aheo jukumu na kungihoteka arihwo wega na ne thina wonekete nginya thini wa department gita borithi nduri hindi unginjira ati watoma mu borithi wa CID wa ha DCI athia kanyite mundu yite bilioni 1 na arihagwo musara ngiri 50 no mundu ucio no kiamwire atiriri ndarira nginya rinde ugabutwo kana rĩrĩa ũgatiga wĩra ũgakorwo ũrĩhĩtwo mbia cigana ngurutĩre heici na ũguo nĩguo egwĩka nona rĩu rĩ Kenya andũ maheagwo majukumu manene ta president arĩhagwo milioni 1 na ara control budget ya 1 trillion rĩu ũgakora atĩrĩrĩ ona mweri ũmwe rĩ akwarĩte mbeca nyingĩ cingĩthomithia ciana bũrũri ũyũ yothe nona nĩ ũratũnora nĩ ũratũhĩgia wĩ ũndũ ũroiga ndũngĩrwo utigirwo ruru rwa mburi ukeroraga igethĩnjwo aria angi no njira atiriri ukerwo kuria matu ona ta njira atiriri tuge governor witũ baba yao Ruiru ni kurakwo thoko ya milioni 287 million na nĩ iraheanirwo irakwo nĩ mũwaria wi hau unengere mundu 287 million na ndarugamite ndona ndũĩ nĩ kwaumĩte ni ko apply the tender we athie na 287 no we urihagwo 800 no nginya urekora mundu ucio ne kwendia gwetha kindu ha so riu kira kiagirire ni riri mutongoria aheo jukumu ri yarihwo uria kwagirire na riu uria kwagirire ne ukurutira wira no kai ndukahuthia 800 800 no mushara munene no nawe kamau no jikare utoro mwega muno ona ndukahuthie riri bilioni 9 ina mundu umwe mundu ucio tau tuge mundu ta na gukomandera ni manego nginya 15 billion mundu ucio na ugende gwika maendeleo thini wa mieri 3 na ni mutugo koretwo na governors thini wa bururi wa Kenya waneo mbeca cia thirikari oko ni waneo kindu ta 5 billion ukamba ugaciga mieri 3 fixed account igaciara ici cia ciara ni ciaku riu maendeleo marikara mategwiko bia cia bei ciare tondu ni ukineirwo bia na gutire njira ya gucia tondu DCI ni waya and corruption ni waya no nginya magetha tucira turiku tucira tu na mabururi maria mathiete na mbere mutongoria arihagwo wega nake akarorwo akaruta wira mwe no ndinakiuga andu mongerwo musara katwathurire andu mahana atia kururia ti andu twathurire ni system itu njuri utongoria na ni twagirwo tucenjie the system itself niguo thengio guku hene mundu ndona akiaria uhoro wa basari kai basari yagwa kwina thina anga ni theta ku ni theta na wodi toriganitie nayo uguo ni kiajari uhoro wa biashara wodi peke yake biashara ni heanite basari na andu ni makenete na nditurakiugire ne nguhoya governor tondu wodi yakwa ya andu aingi muno andu atuheagwo mbia ciganaine wodi cicio theri kuria kwina andu aingi ri basari igakiriririo tondu riu no ukore gwakwa kwina andu aingi na wodi ta Githoboko ni ndiri na andu aingi ta Ruiru no tondu ministry ya agriculture ni guteithia arimi kuria na kwa gutiri arimi ri ni githomo ngongererwo tona ni gukana ni maundu ma urimi ri ndigugitia kindu okay haya hena mundu we gwaku wetagwo Paul kuma Ruiru hakuna spinners kama uria kururia niki gitumaga Rujasco ni kabuni ya mai magithondeka siwa makarega gucokia karabati uria macikora maratiga kwanja barabara ithuku makiria Rujasco niguo mareka thina ucio ni wama Kamau na ni go address ni mwenyewe ona ti Rujasco ni tende koragwo hetwo mundu a connect siwa na mundu ucio thini wa tenda yugite wikire siwa system ucokanie uria kwagirire acio ni matarutite wira ucio na matikariho na matikaheo certificate ya completion matacoketie faro uria mamikora haya thengio he mundu etagwo Ngige arajire haria Royce Abwanjira ngogethia muno ndaithika muno na muko pamoja sana asante sana ni George kuma Ruiru toria Njoroge barabara ya kuma haria transform guthie nginya ha AP post kana niri athondekwo ona mai kumwe matire mahwa kana ni yagugeka campaign fareo ni athondekirwo ona gutire county othe ya Kiambu gutire fara ona imwe ina mai tondu gutire gakura ngwisia noga message ya tene a forward ici
barabara ĩyo nĩ ĩthondeketwo ya IP post ona nĩ ĩrathondekirwo mũico na ngwĩciria no agĩthia kĩrore no agĩkorwo nĩ ngĩareta tondũ hĩndĩ njĩra gũkwĩra atĩ barabara cia Ruiru itirĩ marĩtwa na tokorwo bara ĩrĩa areta rĩ AP post tio ndireta no nyende andehere information ni office-inĩ nĩgetha tũmĩthondeke hau thengio nĩ mwa he mũndũ wĩtagwo Dani Kombe thengio mũno Dani Kombe hondũ wadirikania ũhoro wĩgiĩ randirĩti ici mũrongereire nginya kũrĩa mĩgũnda-inĩ nginya Gatũndũ nginya kũguothe ta theri ũhoro ũcio nĩkĩ mũranda kũingata ahũri biacara Kiambu ti ahũri biacara maraingatwo kĩrĩa nguga nĩ atĩ number 1 land rate icio kĩrĩa cinacio nĩ confusion na governor nĩ aracirũgamirie ũguo wa mbere citiraruta wĩra ũguo na ndagĩrĩirwo gũkorwo rĩu agĩciarĩria ũhoro wacio kĩrĩa kĩagĩrĩirwo kwarĩrĩrio nĩ iria njerũ cikwarĩrĩrio thaa ici no nĩ ngũkĩenda gũkĩgweta kaũndũ kamwe ndũrĩ hĩndĩ mũndũ angiuma Nairobi gũkũ kana kaunti ĩngĩ o yothe oke agũre kĩa Ruiru kĩa kĩgoro mũno kwanja kĩa commercial wake flati waka flati wake mũjengo wa milioni ta 50 no land rates ũrĩhĩte 10,000 thĩna ũrĩa ũkũrehe nĩ ũrĩkũ ũkũrehe wake flati ikorwo na andũ 50 maikaraga kũu na marahũthĩra siwa ya kũu ũgĩthiĩ gwaka ũrahũthĩra marori marathũkia bara cia kũu ũguo kĩrĩa warehere thirikari mũrigo mũnene mũno tondũ nĩ andũ warehe na ndũ contribute kĩndũ na nĩkĩo mũndũ ta ũcio commercial rĩ turauga atĩ na nĩguo na ningĩ cokera rĩ mũndũ ũroka gwĩka ũndũ commercial thĩinĩ wa mũgũnda wake rĩ ũcio no arĩhio kagoti kanini kanena nene gũkĩra mũndũ ũrĩa ũtaragĩka ũndũ commercial no mũndũ wĩ gwake rĩ no ngĩũrie thirikari ũcio ndagakĩrĩhage kĩndũ yes haya thengio kĩngĩ kĩmwe nĩgetha tũhũmũke yes he mũndũ ũrauga mũkoroko nĩguo mũũru ti system njũru mũndũ wothe athiĩ ũtongoria-inĩ endaga gwĩtongia kana kũgitĩra ũtonga wake ũngĩ nake auga atĩa gĩtĩ kĩa MCA ti wega kĩeherio acio nĩo mena Wanjikũ itĩ iria ciagĩrĩirwo kweherio nĩ gĩtĩ kĩa women rep na senator aingĩ ao nĩo tuonaga matwe wĩra wao ũyũ atagwo Eunice Githuku arĩ Naivasha Kinamba ũcio kwanja nĩ waria wega mũno wĩra acio wauga ũhoro wa kweheria gĩtĩ gĩa senate wĩra wa MCA nĩ oversight county na noguo senator arutaga ũguo wĩra ũcio rutagwo wĩra ũmwe ũkarutwo nĩ office igĩrĩ na andũ acio ro mararĩhwo rĩu kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ senate yeherio wĩra ũcio ũrutwo nĩ MCA no nao matigithũkanio na governor na thirikari ya governor no manyitanĩte ũguo matingĩhota wĩra wa oversight tondũ nĩ megũikara me mũhuko kana makinyĩrĩirio women rep twamoria kĩ women rep tutinamũgweta ũcio nĩ ekũgwetetwo nĩ ũcio wandĩka ũcio aikare ũgĩtĩ-inĩ gĩake ũcio magĩrĩirwo meherie women reps tondũ nĩ wendi wa Wanjikũ hĩndĩ ĩrĩa arathurana na angĩkorwo Wanjikũ ndarendaga gũthurwo mũtumia rĩ ũracoka ũhe ũngĩ wake ĩni no ngĩndegere andũ kaũndũ kamwe na nĩ koretwo wĩ thĩna mũnene mũno nĩ tũkwendwo hĩndĩ ĩrĩa tũrathurana rĩ tũgathura rĩmwe na rĩmwe atumia makorwo marĩ aingĩ tondũ ũngĩaga gũthura atumia aingĩ thĩinĩ wa mbunge kĩrĩa gwĩkaga nĩ andũ manominĩtagwo aingĩ maihũrie ngapu ĩno mũngĩathuranire na no ngũhe mũhano na Kiambu andũ a Kiambu mathurire arũme 59 over 60 magĩthura mũtumia ũmwe tu Kiambu county nĩ mathũka ũguo nĩ kuonania thirikari yonire nĩgetha ĩhingie watho ũrĩa ugĩte ĩkũnominate atumia angĩ 30 ũguo andũ 30 nĩ marĩrĩhagwo mĩcara tondũ gũtiathurirwo atumia no korwo nĩ gwathurirwo magĩtukanagio arũme na atumia matingĩnominĩtwo na mbia cia mũingĩ itikũrĩo kũrĩha mĩcara na kũ-maintain andũ acio office no ũyũ ũmwe wathurirwo Kiambu no mwetu mheshimiwa wa bibilioni etagwo Jacqueline Ongari no tu wathurirwo no wathurirwo county ngima thĩinĩ wa ward 60 thĩinĩ wa ward 60 kukonge nĩ arume kai andũ a Kiambu no to Kiambu theri ĩyo nĩ example ndakweta tondũ kũrĩa nĩ kuonia ndĩrakĩruta wĩra nĩ bũrũri wĩ wothe atumia nĩ magaga gũthurwo na kwaga gũthura atumia itĩ-inĩ nĩ hathara nene mũno thĩinĩ wa bũrũri tondũ gũkĩ maintain mheshimiwa ũmwe office nĩ mbia nyingĩ mũno
thengio kuda tumae tuhumuke tugicokereria ni ngora ciuria cia nyu undu mwe na maoni maria muradumira kwitukira 22488 tuna MC Elijah Njoroge kana kururia ni wa biashara ward kuria Ruiru Kiambu.